umete na kiroto ini tago ngekate kiwe gakora tagwo ni mundu gwitoria Kimani Thomas ciana ciaku ciukirite igakwira inyitiko wajana kali akanini niko karakwira uguo na uma dream ini by the way na uma kwa Ngai tiroto irio menyerete kurota wi nyaga iguru kana ukigwa iharuruka-ini kana wi ngingo-ini ya giraffe urathi ukiharagwo ni mikige na mĩcanga ya ndui umehĩmbĩirio menyitĩrĩire ũguo ũkinyangĩte ciande ciayo ĩthiĩte ta kĩrĩa ndũkagwe rĩu tiroto icio na tiri ũrota ũgĩthecwo na tũhiũ nĩ your wife gĩkĩ rĩu ũrarota wĩ kwa Ngai no kona andũ by the way ciana ciaku ũgaciona icio ici ũkamba ũkona andũ ũkona andũ makĩrorwo kũrĩa nake mwathani akamera you guys I don't know you thiĩ mũgacabu ũrĩa mwacavaga go out there and serve your master no anyita waicoka rĩu aninga akĩhũgũra akũrora agakuona akaiga kaugima mathani niĩ ndatũra ndĩ mũkristiano na njĩtagwo Ngata ĩni akoya kĩndũ gĩtagwo rĩ fairo yaku akamirora ũguo agakwaga there is no your name there mwena ũrĩa akera Saitani arore rĩtwa rĩaku mwena wake Saitani akaiga ona nĩwe wĩ mbere ana no wĩ mbere wakamwĩra Saitani akũgucũrũkĩite na mũcengi-rĩ ũkona ciana ciaku marĩ na gĩkeno mehumbĩte nguo njerũ magĩthiĩ mwena wa kwa Ngai na thũmbĩire mũtwe makĩgoca na nĩ magocaga mena nguo njerũ karĩa kanini gakehũgũra akwĩra ndani gakoria rĩu mwathi atĩa gakwĩra tulikuwa tunakula Molotov nikarangeria gĩceng'i lakini kwa saa hizi Buddha hatuendi pamoja hatuendi pamoja ũngĩka atĩa rĩu ũtuĩke atĩ nĩwokĩra umeamuka Kimani Thomas araiga atĩ nĩ gũturia maru na kũhoya na kwĩra Ngai ndagacoka kwĩhia rĩngĩ nĩgetha agathiĩ mwena ũrĩa rĩu agakorwo agĩthiĩ mwena wa kwa Ngai tondũ ehagia rĩngĩ nĩgetha ciana cikare wega na ndĩkĩ waguo gũthoma ibuku rĩrĩa rĩtagwo Betrayal in the City your kids can betray you in front of God. Of course they can. You've walked and toiled. Ate nĩgetha kĩrĩa kĩratũma ũthiĩ kwa Saitani nĩ maũndũ marĩa wĩkaga ũkĩmekĩra nĩgetha makene na maikare ũguo maikaraga exactly tondũ ũngĩmekĩra ũtarĩ rĩu nawe o tondũ matikĩna mehia mekĩte rĩu makoretwo makĩrĩa indo icio ũkoretwo ũkĩmarehera wĩhĩtie ĩni ika mũndũ waitire agĩkayaga we mũgũnda we nĩ watunyanire mũgũnda ũcio by the way ona nĩ wamagaire no tondũ matiũĩ nĩ wakĩrĩa rĩ nĩ wagũtunyana rĩ we mũndũ warathĩte ithe tiguo ciana itiũĩ maũndũ maya citiũĩ maũndũ maya by the way tondũ rĩu nĩ igaire ithe skando ya Kemsa warĩ hau ciana ciaku itiũĩ mekwa ũkwĩra nĩ marakwendete nĩkĩ no rĩu matigacoka gwĩta baba rĩngĩ tondũ rĩu rĩmwe no rĩo kĩrĩrĩ matingĩũka mũhĩ hamwe niĩ naniĩ rĩngĩ njugaga atĩrĩrĩ niĩ wĩra wakwa mũnene rĩu ũtigarĩte nĩ wa gwetha Ngai kũmatha muoyo tiora gũtinda hau ũkĩhũrithania atĩ nĩ ciana ndĩrethera bana ndakwĩrire no ngĩkwĩra tũmũndũ tũu tũkatwĩkĩte atĩ tũkũnjĩte ngundi tũnyitĩte kĩrĩa tũroka gũtũra nina ndakwĩrire ona akinya mĩaka mũgwanja ũkamwĩta kamwe ahingũra moko kahingũra kamwe agĩitarwo na indo ciaku na wokĩte nacio kamwĩra indo ciĩ moko fanya kazi na ufanye kwa bidii tondũ rĩu rĩ ũgũtunyana mĩgũnda ũrage andũ ũkonia andũ wĩye indo cia thirikari nĩ ũndũ wa andũ arĩkũ andũ aya there is a possibility that will never suffer na mekũhũthĩra indo icio cia ũici no ũkora woete megũcihũthĩra enyewe kwĩgacĩrithia he mwathani na mũico makona muoyo what about you okahĩa mũndũ wa mũcengi ũkakora agwetereire na mũcengi na imagine mwana wa nguĩra mũnini ona nĩwe ũrakwarĩra koguo nĩ kugaga matirĩ na no ũkorwo nginya nyine hau there is a possibility the mother is there ndũĩ we wakĩiyaga nĩgetha ũkenie nyina nao no ndũĩ nyina nĩ amenyaga nĩ ũiyaga nyina rĩngĩ athiĩ kwa Ngai nĩkĩ nĩ ndũĩ atakĩrĩ waiyaga we tiwe waiyaga
gutuikaga atiriri ta tungithie kuiya mburi nawe kunengereria ri tunyitwo ni borithi twa gukunyitwo turi no nwamenya ni ti kuiya nguiya ni kunengereria wanengereria no riu nani tondu ndi mucii ri na we niwe watinda na kuu nginya macira wa cira na mwathi wathi kwi wakiri mwagonya twenda kunjira nyina ngari ndangimenya ungiya mugunda Juja Farm ni kumenya to no ndi kimwira kana ringi ona ukumura ni kugura ndui ngumura ni kugura ndiragurire ikora ndiragurire kamugunda ke no age kumenya bai kumenya kana wako yu kumenya no rume manyu especially age kuyu ri ni ndui taro nona ndakinya thaici tondu riri nona nyuma na mundu tuma nake nona mutumia ni akuire no andu akamati wega horo wa mugunda ucio riu mundu tuma nake aranjira atiriri njethe ngiri tu mbeca cia kugarura tu na ndimoikia kanyamu kanini no ni hari kiria ni hari andu makuaga na thiri magako ndukamenya eni ugituika ugiringo handikitwo ati hindi James Kanyotu akuire he gatheti yandikire akiuga ni akua na thiri nyingi cia bururi ni akua na thiri kuri o mundu akua na thiri nyingi muno ugo gwari ena possibility mutumia aku no yaguthie kwa Ngai na Ngai muhunde guilt of anything yes to no ko maundu macio ndoi na ndoi uria wikaga na taruta njira atiriri ta imagine we ni wokira ndirageria kura mbica ya kiroto kiu ni ngurotaga na nona nginya ni ciana ciaku ni cia kwamuka yes we nawe ni wathie kuhia ni tondu wa uria wekaga na iriaga bacon na ikaria sausage yes igathoma Juja preparatory ikana igathoma kora gwitagwo bribery yes na igatwaro na mbathi ni undu wa ndiru cio kora ira wikaga na thirikari ugika tu gutiga ndiru icio aca ndugitiga gwika tu githie na bagwo ni kuhagira ndiru akamuiria thiete thuru leka maikare uguo mucurire uguo otete kumaiga arafu we utina alafu au ni kwa ndoria te we gukua it's another dream no I'm asking it's just a dream no I'm asking no let me tell you don't just dream about heaven no tell me how many times you have dreamt about heaven no you don't dream about heaven it's just another bad dream no when you are dreaming about heaven it means that the presence of the Lord was around you and you are being warned by your angel of where you are headed ogero kauga atiri imagine atiri we tondiro twega muno huraga nokona tubia nokona tuthendi okore karamu kamwe ka ciriki twendi ukamereria igana ukamereria ukamereria igana mukaunana na remo na nao nokona ni karathie thuru ciana ciaku ikaria bacon igaikara wega no ni undu wa kurota riu matwarerwo Sabo primary aca kama ikare oku maguthio bribery nduguturo hiaga aca ona ukahea rimwe na ria muthia mwina shaitani njuga ngwite we muhiu ikara ukahea once and for all ikara wega gukuthi awa bagiria kuga kwe maundu maritu ta maya mundu ararehe haha mundu ugwitwo Kimani Thomas yes uikara tumaica twega ni huraga ndiru na ministry fulani yes vitu nyamwendagia kuu marutagira China na no hea tutenda tu na toka utu gaceki gaku gakaca kandikagwo tene na CFO ona wanendia riera angirita yes ukenderia NYS boco utegwika ati utekumatwarira yes no kuyuria uyuragia ni cia kinya ara thine hakandikwo supply of rose coco yes kana kamande supply of kamande rame adura twara yes ndaika urogia muhuri ciana ciaku ikaria wega no gaikara maica mega ugakorwo nginya wina gakari ga guthiaga ga kumatwaraga wherever they want, na wandikite nginya ndereva yes ni warota yes ati we iguru ni akinya kwi Ngai na wona Musa na acoka wona Saitani wewe uthie mwena uria wa Saitani ona behindwa beta kwirwo urangeba kwira mwathani ona ni ubatithitio wewe mu Kristiano yes nake mwathani akaigira bairo-ini ndwe bairo tare ure tareke ngwire tareke guthomere handu kana ingia guthomera haha ke guthomere riri handu
Ngada ukagikuona gihoro uria wi murito ukae muhuthu uguo mukuaga twiciria ati mwina mati waru matirio haria muti-ini weciria ati Jesu igite kiria ri etagwo atia nyamu ino eriko ngamira no itonyere irima ria cindano ugira mati ni waru matirio kuona thamaki wa iguru athikereria mandiko tuthomeirwo muthi kuria nyuma kiririkano kiuria kia mamu wa Juma ni kuguririo 22 yugaga atiriri ati na gutire hekaru ndonire kuo ni gukorwo mwathani Ngai we mwene hinya wothe onake gaturume ni o hekaru yakuo anyita ni iguru riu ni Johana rario horo wa iguru ndonire ki hekaru tondu mwathani niwe hekaru yakuo na riu itura riu ritibataragio ni riua kana mweri iria rire ni gukorwo riri wa Ngai niguo uria mukagira uri murikagira na tawa wakuo ni ucio gaturume nacio ndurire iria igetwaraga na utheri wakuo na wathamaki athi marehage riri wao kuo nayo miromo yakuo ndiri hingo ikahingwo muthenya amu kou gutikagia na utuku na nikuo magakirehe riri wa nduriri ona gitio giacio na gutire hingo gugatonya undu ona uriku muthuku na gutire hingo gugatonya undu ona uriku muthuku nigo menya guku nikuo hindi uri kiroto-ini na ni wambiriria kuga guku ati ciana ciaku ithie kuria bacon atakura thigereria ati na gutire hingo gugatonya undu ona uriku muthuku ona kana mundu wikaga undu wa umaramari na wa maheni ukamona mathiete oguo rwa twarite umaramari na maheni ku no endirie kariera ndigatonywo watu mundu wakonire kanyamu handu athikereria diga o aria andika ibuku-ini riria ria gaturume ria muoyo oiki ya gwitikia ta wina guo etikia uria kwagiriire aza ni ciugo cia muthu etikia ta wira ndigwa haria iguru etikia wega amen kuratuika atiriri omenya itura riri ritire na hekaru riu as you are speaking itura riri ritire na riua na ritire na mweri gutire muthenya no tuku wambe omenye oguo haya ugacoka ukerwo atiriri nacio nduriri igetwaraga na utheri wakuo na thamaki athi marehage riri wao kuo nayo miromo yakuo ndiri hingo ikahingwo muthenya nanyita miromo ni mirango gutire gate ni open no eko open niki tondu aria mekuo nio maguo gukorwo mekuo gutire gate crasher itagwaku ati uria wirigite ati no kuingire ngui uthi kindu kingi gigatonya aria magiriire aria theru ni aria meriri diga o aria andike ibuku-ini riria gaturume ria muoyo oiki no mako makiingira riu ni mundu ugwitagwo ria Kimani Thomas ni aga ibuku-ini kwaro cia kurarwo ibuku ririku ria muoyo ria huduma cia kurarwo huduma namba ni kurarwo aza ethikererie na gutire hingo gugatonya undu ona uriku muthuku ona kana mundu wikaga undu wa umaramari na wa maheni indo icio ciari maheni by the way maheni ni maria muno horo kirikaniro-ini ni maritio muno no it is our way of life no it's the one that is going to make you burn and burn completely and burn together with your the Lord that you served, the Lord of lies, the Lord that makes you tell a girl you will be very humble and very good to her. Yes, I will marry her. And you will marry her. Yes. And you hate your wife very much. Yes. Yes. And then when you get to Jerusalem, having left Jericho, you tell her, and that was not the route. In fact, John Hayde, they can the mona vira itagwo
I think it is Zakaria if I'm not wrong. He ndi onete kindu kiambatitio ugu iguru ngai akimuria niki nake ngai akimucokeria akimura niki rumi no anyita na nikiari thengu ati nikitonya nyumba ya mundu na waragia maheni maheni kata ni ta way of life. Yes, that's why it's a way of life. Yes, and God hate lies. Na muthenya mundu ni akoragwo heranitio maheni. Ti o muthenya kurariga ningi na oraria na andu aigana na ariku akerania tau ni reke ingehenia nyina wa mburu ya muheni aki atiriri kari nyina mburu tu kai nginya biacara-ini utaheranagia biacara-ini urahenia mundu ni kindu mwire umakurage Koma ni mama mothie ati ndugakoro ibuku-ini riu ria gaturumeri. Tell them the truth. No, you see, when you tell me I'll call you and you don't call me, and you know very well you'll not call me. In fact, even in the first place, why was I calling you? That should be the question. Why was I calling you? Tareke ndeke moneko gwita. Bothi kiririe hena umaramari. Bothe. Yes. Gogo tire mundu wa umaramari wa KEMSA. Umaramari wa tumigunda twatumia ndigwa. Kuheagwo barabara ukagwa kora ciagiriire. Kwa kuinuka mathaa maria magiriire. Kumaramara we. Kwa kai gutire mathaa. Tiriri tigutire mathaa. Urarega kuinuka tare na hindi mundu wikarite nake thi. Ni muhiki urera uria utendete your wife. Maeni. Na nĩ maeni tondu wa muringithania ri wona ahana mukawa uria witagwo Kempis ino menyerete kuria kibanda kora ndungiinuka ora kamugirira kaundu kangituma aharuruke kamwira ndu kumutumira mbeca cia njuiri na ni uramenya ni maheni gugutikaingira na guthomera Revelation 22 Revelation 21 22 muhari wa 22 no era igoguo koguo urikare ukimenyaga atiriri ni hari ibuku ria gaturume na ibuku ria gaturume hena possibility ciana ciaku ni ikaingira ibuku-ini riu na rio ritagwo ibuku ria muoyo na rio riu na ibuku riu hena possibility ibuku ria gaturume ciana ciaku ni ikaingira ibuku-ini riu na mutumia waku no we ndugakorwo ukiri mundu mumaramaru na mundu wa maheni na mero matikaingira no na maramara kana na henania maita maingi ni undu wao ni ngiona irenge mathe muoyo ndi wika onginya marie bacon maikare undu ni athia kegurire bacon na mbia ciake utinda guku ngihenia andu guku getha marie bacon acoka mwathi kwa Ngai ugathie magakwira ati matikui ati Bridget wakwa ati ni turakwendete ati tigagwita mama ringi ndona kamucengi anyiteire na haho uria muthigari anyitagira kiria arenda kuhangira mucengi nigetha guikia utonye kiria irima ritare giturire na mwaki wa tene na tene reke ni wona ndenyura hwitika plate yakwa ngeinukira na along the way haguti handu kuhenania urakihenia mundu ki urahenia ukwanja na uti handu kumara ndwe kaingi maita maingi ndo ucio mundu ahenagia ni arakoragwo etite acio ni mundu ahenagia acio ni mundu ahenagia urahenania niki uramaramara niki urarega gwika uria kwagiriire niki gutire kigiria by the way. No, you can do things in the right way and still succeed. Yes na ningĩ rĩ kukwera gutire riũa rĩkara kũu koguo ngĩgathiĩ kũu one kwĩna riũa ũmenye tiku arokinya kone ati 6 ni angĩrĩ kwambĩrĩria gũtuka ũmenye ti kũu Othoro njĩraga andũ ũguo makaiga atĩ nĩ ithako rĩ auga nĩ ithako tu nĩ Bibilia twathoma ũmenyerete kũhenania umenyerete gukwira gutire nginya umaramari ugatonya na gutire tumaheni na maheni gutire athindaga hu ngiugaga ati no agwirirwo ni Jesu ibuku riu riandikirwo Jesu arikitie gukua tiari vale athambitie ritagwo Revelation ritagwo kuguũrĩrio nĩrĩo rĩa mũthia thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro tiarĩ Jesu nĩ akuĩte koguo acha mchezo kirota gĩkĩ nĩ ingĩrota rĩu ĩnduĩke nĩ ndarota kĩroto gĩkĩ na ciana ciakwa nĩ irĩaga bacon
na ithomagira ngaku no ithomaga tondu wa umaramari uria ngoretwo ndi naguo ri ungiroka kumatwara DB ndio niguo mangimenya ni kuri Ngai uheanaga muoyo ndio niguo mangimenya ukimarokia DB mangiroka DB kuri ko mangiroka